Rũrũ nĩ rũĩ rwa Nyaria thĩinĩ wa kaunti ya Migori. Rũĩ rũrĩa rũihũrĩte maĩ gũkĩra gĩkĩro thutha wa mbura nene ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere na kuura. Na thĩinĩ wa rũĩ rũrũ nĩho mũndũrũme ũmwe wa mĩaka 32 arakuire thutha wa gũthererio nĩ maĩ rĩrĩa ararĩ mĩhang'o-inĩ ya kũgeria kũhonokia mũrutwo ũmwe wa kĩrathi gĩa kanana ũrĩa onake ararĩ hakuhĩ gũthererio nĩ maĩ na mũingĩ ũgatarĩria ũrĩa kũrahanaga. Kuanzia jana saa 11 tulikuwa na vita kwa hii mtoni inaitwa Nyamria, maji ikapeleka Jojo Uma Ochola. Kufuatana, kuna mtoto tulisaidia kwa ndani ya maji kutoka Sule, alikuwa ametoka Sule. Mwena wa Ngusiru Kuria West oro kaunti-inĩ ya Migori, aikari nĩ morĩtie thirikari kũmathondekera werũ ndaraca ĩrĩa ĩkoretwo ĩthũkĩte kwa ihinda ĩgĩcũngĩrĩria ikuũ cia andũ atatũ hamwe na gũthararia mĩhang'o yao ya o mũthenya gũkũ ĩgĩthiĩ na mbere na kũiga mĩoyo ya aikari aya hatĩka-inĩ na makĩria ciana cia thukuru. Mtoto wa shule ambaye alianguka kwa maji na huyo mtoto aliyeanguka kwa maji, kama sio wananchi wangelikuwa hapa karibu wamuokoe, huyo mtoto angeenda. Na mwezi uliopita kuna kijana mmoja wetu mwenye alipita hapa kutoka Migori akapita hapa aka, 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 aka maji kakuwa imejaa akaingia akapita na akakufa. Nakuo kaunti-inĩ ya Narok andũ 10 arĩa nĩ onjoria wendia wa mbũri na ng'ondu nĩ marekorire mũihũro-inĩ kwa mathaa matanyihĩire 24, ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩirie ndege gũtũmwo nĩguo kũmahonokia gũkũ magĩtigwo magĩtara hathara nene, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie Akenya kũũrio mehũge na mũihũro makĩria rĩu mbura ĩrathiĩ na mbere na kura. Tunaweza enda usiku na maji, lakini Mungu ni mwema, tumeamka tukiwa vizuri, isipokuwa maji ilikuwa imejaa imetuzingira kila mahali. Hata wewe mwenyewe ukiwa mtu mzima ni lazima ukiona kuna mvua na kuna dalili za mvua usichunge, kwa sababu unaweza jikuta katika hali ya hatari. Ũtaaro wa andũ kwĩhũga na mĩihũro na matuĩka marĩa mangiumana na mbura nene nĩũthiĩte na mbere na kũheanwo rĩrĩ mbura ĩrathiĩ na mbere na kũringa, ũndũ ũrĩa wonanĩtie ũma wa ũgarũrũku wa rĩera kũringithania na atĩ ihinda ta rĩrĩ riũa rĩkoragwo rĩarĩte icigo-inĩ nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ iria cirathiĩ na mbere na kwamũkĩra mbura. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Waithĩra wa Gĩcohi.